Good, thank you muno. Ogethina mbere na kwirorera Inoro TV. Twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji ta uria ciandikitwo ni aria maciandikaga. Twamuramura gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard ta uria ciandikitwo ni wega njokere tondu ciko ciandikitwo na Githũngũ twacimuramura na Gĩkũyũ. Ucio ni uhoro guthira. Riu reke tugire thini wa ndereti na nĩngũkwĩrĩte kuma rĩrĩa twambĩrĩria tabarĩra ĩno atĩ rũcinĩ rwega nĩ tũkũgenerwo nĩ Mheshimiwa Wahome wa Matinga, senator wa gũthurwo nĩ andũ a county ya Nyĩrĩ. Tunake thĩinĩ wa studio ũngĩkorwo na kĩũria kana ũndũ ũngĩenda kwĩra senator Mheshimiwa egũkũ studio, kĩũria kana maoni nĩ ciũke kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Mheshimiwa Senator Wahome wa Matinga, good morning. Good morning. Karibu sana Inoro TV. Ngi muno ningenaga kama uri njukite hatugatereta nawe. Tondu wa mbere ni uthikagiriria ni andu aingi muno ni uragirwo ni andu aingi muno. Ona muno makiria tugakena muno riria uramuramura magatheti na uga kiugo kega uri ciandikitwo ni aria mandikite we ugakiugo uri mandikite no ni njokaga ngakena tondu kaingi ni wongagirira no kuria kiuria na hau kweli no guhari maundu maingi kaingi ni makorwo magitaukira andu tofauti na nikionaga kuri kanitha mithemba mingi kuri ya PCA kuri cia murugarugo kuri cia ngurino ona mathumaga ukirikaniro no mitaukira na mihunjirie ni koragwo ri tofauti no gathi ugakora ati no mundu no ahunjie Sunday ngima ugwakiri kirikia akuria kakari mundu wahonoka hakagono mungiririria kuhonoka ni gutwika ore nayo ndumiriri yandikitwo kirikaniro kiria githomirwo kwa ngurino kiria githomirwo kwa idi na taukiro la kiandikitwo na noguo magatheti maya mahana na nikio ari wega riria twina andu athuri akiama kia matawe riria mari ha maikarite haha ukiaria ugakoragwo ukimenya ukiariria ruriri uthuri wa kiama hamwe na ukorwo uri mutangathi ari mona ukorwo uri mutememerekia wohoro ugakorwo uri na jukumu ingi ya kwira ruriri ta muthuri wa kiama kia matiri rucio rwitu ruikarite neguo thengio muno rucio rwitu ruikarite atia tondu ira rirahitukire umuthi turi umuthi. Riu Mheshimiwa Senator Wahome wa Matinga ri warora bururi uyu witu ri na muno kirora Mugikuyu ri turorete nako Mugikuyu arorete nako Mheshimiwa thengi muno kiuria kiu ni kiuria kiega muno na kiuria kiu ni gikoretwo gikiurio na gikiariririo ni andu aingi ona muno makiria ni undu wa matehatikano gikoretwo ri kuo ni undu wa uria kuraikwa ikarire turirikane thirikari no twathurire 2022 tumite hari thirikari ya Mugikuyu tukigea na kahinda kari karito muno tondu kwari giti gya president kia huranagirwo ni andu eri wa mbere agetwo Raila Amolo wa Odinga no rongi agetwo William Samoei Ruto tukiona mundu gutwo Raila Amolo Odinga manyitanete na mundu gutwo Uhuru wa Kenyatta na Uhuru wa Kenyatta agitutarire kiratuma tuthi mwena ucio gukigea na wale agitaithwa na manyitete Ruto na ithu tukigea na gitumi gya gutariria andu kiratuma tuthi mwena ucio hihi andu aingi kaundu kala matamenyire kana matata ukirwo ni atiriri riu riari ituika riari irito muno na imata muno gitumi ni giki nikwa kuri kuma tuge na multi-party democracy kahinda ka mbere tugukorwo tari na president Mugikuyu candidate Mugikuyu tugikorwo turagucania ithuĩ Gikuyu ni undu wa andu eri mataumite gwitu mucie na korwo andu ingĩ mamenyire that was the defining moment ya history ya bururi uyu tondu ni kuga ati ithuĩ turorete ta nyumba ya Gikuyu tukoretwo twina giti gya president kuma tuheo ya miaka 35 tukambiria na Jomo Kenyatta miaka 15 tugioka Mwai wa Kibaki tugicoka Mwai wa Kibaki akiuma tugioka na tukigia na Uhuru wa Kenyatta back to back hakigea na kahinda ga kuga riu ni twarang'ethanira na andu aya angi no tutirakarania ni undu wa mundu witu kahinda kau gagituika ni defining moment ya Mugikuyu guthi na mbere wa mbere gukionania atiriri Mugikuyu no hote kunyita mbaru mundu ungi ona ithuĩ o enyewe tuge tutiguthi kiondo kimwe tondu mundu ungi ona riu ndarora gya 2027 uguo no gigaikara gya 2032 no gigaikara na guthi na mbere uguo no gukuraikaraga uguo ni kuga atia ithuĩ ta nyumba ya Gikuyu na Mumbi twambirie kuyuria ciuria ati twarora mundu uria tuko turathie nake ri no ngihota kuhingia maundu maitu na nikero na kuri amwe tanie aria marauga ithu turauga tutam aria marauga magikara na thirikari gitumi ni turikitie kumenya ati ona tikanyu ga gwiciarira kaithu iria murataha mukinukagia kaithu iria murataha mukinukagia tungithikiririe ciugo iria Uhuru wa Kenyatta atwiraga Raila ne agatwikira ona nona nithu tukauga Ruto ne agatwikira ona nona conversation ye gacenjia tikanyu ga gwiciarira ni maundu maria mugekirwo ona nginya kahinda gaka conversation ye tukokiaria Kamau maundu maria tugwikirwo kahinda gaka na maria tugekirwo na guthie na mbere no ungitwikira na to nginya akorwo ari witu wa gwiciarira tondu miaka 35 ira tukoretwo nayo ni twi mwana wa ndigwa no akuagira omugongo ni tuwe ati maundu maria twaugite na nitugucoka tugwete kaundu kau Kamau tugira twaheo wiyathi ni gutariria
Florida, Malaysia, Korea, Singapore ciiganaine na Kenya nginya GDP magithondeka chata ciao na katiba yao 1963 no gutwathondekire itu no matutigeire ha maundu macio ni tukurania nigetha tondu hari mundu aiguire ugate ni ndingituika president ndingiamba jeherie housing levy goria atiriri kai mundu ya turaga bururi uriku kai atarona difference ya Malaysia 1963 andu maigatagwo slamu inene thirikari makiro nyumba umuthi it's a first world country angikorwo mundu ti theru nioi uria mugikuya ikaraga migunda ya mugikuya rathi ikunderete kwoguo ngirora moving forward tiundo uraga agira mwana waku ke agathie gwaka tukwambie gwaka nyumba irorete na iguru kwoguo hari ithuiri kono tuhote gwaka nyumba icio affordable housing tucokie concept ile yale ya icagi nigetha migunda ira minini iratigara tukahanda kahua macani na avocado na macadamia riu mundu uri kiongo kiega ri ndangiuga ni akatheri nyumba icio mundu ureciria mugikuyu ri agirwo ni kumenya mugikuyu arathie mwena wa biashara no kuhoteke Kamau igairia mwana waku pin care ni nyumba ile gorofa ya gatandatu maundu macio tagikuyu no nginya twitikire haya good riu ri thank you Senator wa Matinga mwaka wa 2022 mugikionania gitio kinene muno agikuyu mugithura Dagitari William Ruto ta president na kura nyingi muno oho mugithura Raila Odinga tondu nake no onire kura makiria ma kura milioni 1 ndaigure kwerwo ni muonania gitio kinene muno heshima kubwa sana 2022 tondu mwahiria kura andu matari agikuyu umwe wao agishinda andu acio eri ni macokire makenyitana na magithondeka thirikari ino ekuo nyandanduku ngwenda gukuria atia senator mugikuyu uri no arateo ni thirikari we ni atetwo ni thirikari ino aheire gitio agithura mundu gutoka Kamau kiuria gucokeria na ngerekano wiki imwe thiru turari kurio thaya tukihingura thoko ya town igwitwo Kagisha kuria Shinga tukiuma kou tugithie tukihingura nge tugitwara contractor kuria Ndunyu o tutire twauma thaya ndakonire muna mwecimu wa Wainaina tutire twauma thaya umuthi turaria nawe ri kiwanja stadium yo thaya ni rathi na mbere na gwakwo umuthi turaria nawe ri hari thoko engiri hari hakuhi na thibitari ya milioni 300 ma kindu o thaya irakwo tutite twauma thaya o umuthi turaria nawe haha ri farafara ino ya ithihitukiire ndemu-ini ya Shinga irari na thina muno ni rathi na mbere ngauga atiriri ithuĩ no tutugite kurora uteti na miario tukarora uteti na cieko Kamau no ukorokira ciana cia kurucine ni uciendete muno no ukiumagara nduri kindu uratiga nyumba iyo ukera mutumia waku uri umwendete ukiuma rucine ukamira maitu to ni gwendete muno uma ugatiga wahinga riko no gakuwa chavi no ni uramwira ni umwendete no hwaini ni urenda kumuria ati kurugitwo ki no muhingi wa riko na mukui wa chavi wendo rimwe ti kwaria wendo ni cieko neguo wendo ni cieko nie ndarora koko ri thirikari ndirona maundu maitu ikihingia kahinda gaka na mundu wothe uthikagiri ni igwa ngiwa kaingi Kamau huko itegagwo riri raikia kono kuri kahinda huko ya muge kuri ni kahinda kariku na Kamau ni ngukwira gitumi niki kairetu ka ugikuyu riu ni hindi gachithukite ikaruga mate na ko tugukendia ni hindi tugukendia goro tondu atiga gwitu wa gwiciarira riu ni twethe athuri aria mangihota gucira nigetha aria magwitia ya athuri metie ile ya goro na ile ya njega aria magwitia soda ya atimia na nguna macuka ma atimia etie ngoro ile ya mata na ile ya goro gitumi ni giki hatiriga itu gagwiciare ndio ngina nguririkani kamutoto na rino haha ri twanoka tukera uhuru abothi urutaira na kuunjai nigetha andu acio angi makwende tamu yake ri ugaturutira wira na nugo tweraga Kibaki riu kahinda gaka ni twina kuunja kahinda gaka ni tukurutirwo wira kahinda gaka mundu wothe uratuha kahinda gaka ni tukurutirwo wira na nikio wonire twathi haha halikuwa na president tuli atongori anyere aria mara support thirikari tugithi tukiuga level 6 Mwai Kibaki iturite inyitanite iri annex ya Kenyatta tukiuga ni kwenda tuke parastato Pauma kwa Tuesday Friday ikigazetwo kai kuri undu ngikoro kuri mwega Kamau ta handu urathi gwitia ukanengerwo ndingikwira umuthi barabara cia Mathira ciothe gutita thi na mbere ndingikwira umuthi barabara cia Tetu cia Mauma gutita thi na mbere ngwira ni ndirathire ni ta mundu kiumbe kuria Tetu ngikora ciana cia Tetu ciana citu igithomera hama-ini githi hari president irathi icio inyanya turaciruguria Friday no yukite president atuhete angikora turagithi tugetia indo ri na indo ikoneka ri kai Kamau tungienda kingi haya tareke hanini tu mweshimiwa tondu no wari maundu mafata muno hau tareke ngurie ne thibitari no yo thaya ino iratukire parastato undu ucio guteithia ati andu anyiri
reke nyambe ngwire atiriri mbere ngwaci nduma kabici thukuma irarĩagwo uthaya iragũragĩrwo gũkũ Nairobi umuthi ri parastato ni kuga atiri procurement yayo iri kundu kuriku koguo matumbe mothaya ni makuona gwa kwendio thukuma na nduma cio thaya ni kuona gwa kwendio muti wa mbere muti wa keri umuthi turaria nawe ri mirango ni kwara mirarami nigetha macini uhote kuingirio kuga atia igukorwo iri independent na guthii na mbere twenda tumitindike tumiethere budget na njira njega nigetha twike eventually gatuika teaching and referral hospital kuga kama u atwara mũrwaru waku kuu alithia akono ni professor nitwanyitana ni kuga atiriri ni yagia na board ya management na budget yayo koguo rikagirirwo budget line yayo microeconomy yothaya igucenjio ni thibitari yo na tutinarugamira oro hau KMTC yothaya affordable housing ni giakwo ni ra expand kuga atia ni kuga atiriri koro town yo no ikinye KMTC ikinye ciana 2,000 tondu gukire na teaching and referral hospital hado haure andu aciothe makomborete nyumba mariria gothaya marinyua gothaya economy microeconomy hau ni yakatia muti wa keri ni kuga atiriri maundu maria maratuma mundu ekirwo ambulance arehwo Kenyatta nigetha ahurwo mbica acokio ningi kuria uthaya nigetha athondekwo maundu macio ni mehera no ngwire arwaru aria tutereire maturuceire mio njira-ini mundu akirutwo uthaya akirehwo Kenyatta haha ona tiga no gitumumu ri ona ungienda president waku wake angikorwo uyu ni aragwikira maundu tiga ni kwirwo ni kama uikarite haria ri tiga ni kwirwo ni njoro uikarite haria iguru ri maendeleo gutire hindi mugikuyu akona maendeleo maita thirikari no tukeri horo wa thibitari yo yothaya Mheshimiwa Seneta wa Matingari no turaigwa inegene ria SHA no turaigwa manegene thibitari cingi no turaigwa andu awira matirihagwo dawa ni ithirire dawa gutire muita a senator atongorete mureka atia gutire ka thirikari maundu ni megi ugima wa mwiri vengi muno kama uhari kiuria woria kia bata muno na ni wega tukaragia maundu na fact 1963 twarikia kuheo wiyathi maundu maria Jomo Kenyatta augire akuhurana namo wa mbere ni orimo illiteracy mirimo na wa gatatu ukia poverty maundu macio matatu ri ungirora thirikari yothe yanoka gite-ini na nguririkani thirikari aturirikanaga muno tuganaga muno ya Mwai wa Kibaki riria ekirire mutimio gwitwo Charity Ngilu ari minister wa health wake mutu gwitwo Charity Ngilu kira kia mbere ahuranire nakio ni universal health no andu aria mamurigiceirie makwira muthe wathi karuti gaka akimwira thibitari private ciothe ni cia andu aitu agikuyu kambuni cia insurance ciothe ni cia gikuyu makimwira wathi karuti gaka ni gute popularity Kibaki agitigana ndeto iriko na ndeto icio twoya thirikari ya mugathe Uhuru wa Kenyatta tugiuka universal health ningi oindo makimwira munene karuti gaka wathie ni gagukuhurithia bara gitigana ndeto iriko na nikio gwenda kwira andu aitu ko hari president na ni mugathoma history miaka 20 ukaganwo ni president uikarire gite ni gitumi ni Kamau he has made very very hard and popular decisions but the right decision maundu mamwe Kamau twagirwo ni gwika 1963 na ndakwe example ndahutia kidogo affordable housing social houses twagirwo ni guciambiria guciaka 1963 umuthi tutigire na andu milioni 7 maraikara salamu-ini muti wa keri uhoro ucio waritio ni mundu gwitwo Jomo Kenyatta uhoro wa kuhurana na mirimo tungiambiria universal health 1963 no ma president mara mothe makoretwo magiuka ni undu wa mundu gwiciria ni ngenda guthurwo ringi kana ni undu wa mundu gwiciria ndikwenda gutuika unpopular makarega ungirora bara ino ya SHA Kamau kuri irauma muno irauma kuri Itanga ugathi ugakora gathibitari takaki kari na haha Kiambu gatangirithia nginya Kihi no wathi wakora Kamau gathibitari kau o mweri karetia bilioni 3 cia operation ugakora mundu arengirwo moko nginya maita mana mundu umwe tondu wira ono kuhuria maratathi mandikite accountant aingi kuri ndagitari Kamau andu aria marahurana na SHA muno ni missionary hospitals gitumi niki missionary hospitals na tuire ciari ritwa riega ni ciakinyire handu igituika commercialized private hospitals Kamau nikio rathi ugakora thibitari rera mundu abaugirire tutiretikia SHA eno abaugirire 200 haha nigetha mone haria magukungia ki gutarire Kamau nigetha andu aitu mataukirwo tariria Mheshimiwa andu aitu mutaukirwo atiriri SHA yarikia gutuika functional teething problems tweherie nikuga ni ndi mundu kiumbeta wa home ni ndithiaga goka na machine yakwa itari Kenya
ngauga ni ndarehe macini ino yakwa ngameiga Kenyatta Uthaya kana ngameiga Kijabe kana ngameiga Nyeri PGH ni ngarehagia kuhura andu mbica ku diagonalize andu tondu hena handu mbeca iramenyeka no irio ni kuga atia ni kuga atiriri ni ndahe investor wothe ungikorwo ri na wendi wa kurehe equipment ciake mathibitari security at ndahura mbica 10 ndureragwo mbica 10 na tondu hena catalog ya kuga mbica imwe urire guciringi 2 ni de investor ni guhota kumenya machine iri ngugura ya bilioni ciganona miaka na miaka 5 ni gukorwo yereha services citu ithi na mbere kama ukorwo andu itu no mamenye mbeca ire tuhuthagira na gutwara andu South Africa na gutwara andu India machine icio tungicirehe Kenya kama u thogora wa guthondeka mundu no wacoka no itanga ici ire insurance industry aya mari na thibitari private matingetekera gitumi ni makorus business naguo uguo president no enderio guoya uguo ma president mana ukafere mana enderio guoya uhoro makaugura na nikio gwenda gucokera ciugo oyo wekwenda ragura guoya ne ugiri atiriri na ni atwirire ona tutahitithetio it cannot be our business tuthurwo nigetha tugathurwo ringi let us do the right thing agichoka akiongerera we have an opportunity to change this country in our lifetime ciugo icio Kamau ni ciararumirira haya good riure mheshimiwa senator wewe thirikari niwe mwana wa thirikari na ndaro wa thirikari no iri na andu ange maumete o guku gwitu methini wayo no ina andu matare thini wayo na mamehuraga andu ro mahura thirikari ungimera atia ni mareka wega kana matireka wega marorete na kwendia marahura thirikari ina andu thini moimete kwao nyambe njugi atiriri ni njugwa ngetukanirwo rimu reke nyambe ngwire atiriri Kamau yes please tiga no mutimia mukegu muno ri gutire mutimia mugi uraga ikombere ihoire gutire mutimia mugi uraga hinde ya magetha na mukami wothe uguthi gukama ng'ombe ukimiuguma mundu ni amenyaga ti kumihura ni kumithatha Kamau korwo andu aitu no ndungikama ukihuraga ng'ombe ndungimikama ukimihuraga ndungimikama ndengeruta iria iragwo ni yare hitha ni ndirikane ngirero ni cucu ni anjiraga no amihura nikio ahitha iria na ngakiuria ndirakiona mukamo ya hithako Kamau uria kuri ni atiriri undu wa mbere kahinda gaka na hari ciugo iraririo na nigwenda gucicokera cicokere mweci ndiraigwa mundu auga atiriri andu amung'ethaniro ri ni mebangite wega amwe makaingira thirikari-ini arenge magathikara hare maugagiririe nigetha inde cioneke ngori atiriri we nayo waruga muri mutongoria na weta kingpin na wira waku no guthi kuhura atongoria re mararehera andu maendeleo ri ucio ni utongoria muthemba uriku na nikio ngwenda gucokeria mundu gutwo Uhuru ngatho tondu Uhuru hari ciugo ugire na ni aracicokerire na ni ngwenda gwikira ciugo icio mukonde Kamau maundu maria twina mathina mothe no mage guthira na muthenya umwe no ni ati ni muthenya na ikereka ria ruhia korwo ithui ni twamenyire wega ri na korwo ni tuthikaniririe wega ri haria Uhuru akinyirie tutwarithie na mbere handu hariku no mahitia maria maragia munene muno na niho ngwenda kuregana na uria urari deputy president wa bururi uyu ndungithie ugitaga atongoria angi irimo hiria marathie makarehenjo makainukia tondu mundu ona nori hihi miaka eno iri we uraikarire giti kiu ri niki urainukirie twambe twamberia hau muti wa keri turirikane ati Uhuru wa Kenyatta na Kamau ciugo icio ha ni nderire andu mukiari uhoro wa mathire ithuĩ ta Gĩkũyũ twari na miheho tondu Uhuru wa Kenyatta ni akombire mathire maingi kuigana akiambiria barabara nyingi muno Mount Kenya region including the Mau Road nguria atiriri Kamau hihi barabara eno ya Keno nginyo Marwari niyo ina traffic nene kuri barabara eno ya Naikuru no Uhuru athiri akiwa netweke duo college ithiete ogwo nigethe kathie kuro nginyoro Ethiopia no korwo twaroraga economic value barabara ya tungekire duoring ni ya Naikuru gitumi ni ethiete Uganda our biggest trade partner Kenya ni Uganda no tondu ni ndakuhithira andu amuciire akirehe barabara cia maumo akihingura gwitu biu ithuĩ na ithuĩ tuge atiriri hau barakinyirie ri tondu ni mbeca atigire ekira cia kwambiriria ri cia kurikia no tuti ari thirikari iriku na nikio ndauga irakamwo ndihuragwo ni guthathayo barabara icio tungituga ni citwarike ciothe no ngwire ta mathira barabara iria irathi na mbere umuthi ni kilomita 100 ria kindu cia rami no iyo ni constituency imwe ungithire haha Nyandarua constituency county ngima itikinyete 100 ria kindu tondu riu na wacio ri ni makambiri guikia mahiga na nikio turaugirithie twambe tuikare handu hau twambe to make sure project ciothe Uhuru ari abilini ni ciathira muti wa keri tucoke to make sure atiriri ni twatiga twekira ingi nigetha 2027 tugatwarithie ikindu guthie na mbere haya good tajira tiri mheshimiwa wa Wahome wa Matinga tondu rimwe ni njugwa ngitukanirwe
na agekora nginyita ruthia ngeciria horo wa bururi na rurire ndiraigwa mugitwo traitors inyu aria mwe thirikari mundu wothe we thirikari ni na ni mugikuyu ni mukunyaniri niguo reke ngwire ati kane ni toy traiter no reke ngutariria atiriri twambiriirie ciugo cia huthikaga kuma 1952 ngati gakunia komerera Kamau mundu akienda kwiyethera uthamaki mundu kiumbe akienda kurahira nda yake Kamau rira kuratwikire nitukuhigura kabuciri gaitu ni rururi rwa Gikuyu na ni twathie tuona yaiguku ino retio yega ni athuri makamerora gwatwika ni yarundwo no hagia mundu umwe atwira riu tume haria iria nunde nita gutura kabuciri gaitu ri o riria arikia kurundwo ri twandike muruthi haria gutwike niguo kugaya nyama iyo haria ratiri-ini tuige ngari ni yerio haga nyama iyo haria murango-ini wa mutiri acokagia stage iyo nyama ndigakinya muciĩ nie ndarora andu aya marauga hani manyitanite maketa United Opposition ri nie ndarora ni kwandika muruthi utwike ni kugaya nyama wa mutiri ni worio haga ngari ni yericokagia stage iyo nyama ndigakinya muciĩ iyo nyama Kamau ndigakinya muciĩ na tutikahenania ndigakinya muciĩ ninge nguria atire Kamau miaka 35 ya presidency ya Gikuyu ri Kamau umuthi twikaga harambe nigetha mwana wa Ndigothi agathome Kamau umuthi twikaga harambe nigetha mundu agathia agathondekwo thibitari iria twakire na harambe ngauga atiriri hihi no kuhoteke thina witu ti presidency thina witu ni mundu ukoragwa agitongoria handu na nikio ndirakena muno Kamau no ngwire weekend teno tondu ni ndumanaga matura-ini especially maharambe-ini no ngwire harambe iria tuthiaga ni icokete turahuthagira gatagati ka 400 nginya 600 every weekend cia mirimu ni icokete igacoka thi nginya 100 riri na nginya cio atuokokorwo ni mundu cha acherirwo ni kwiyandikithia na nikio turathi tugithomithagia andu mwiyandikithie ndugathi kuga cha ndiraruta wira tondu igo mundu akeria TV-ini tondu mundu ucio ari na medical cover aba wiyandikithie warike kwiyandikithia ri wathi thibitari waga kuruta wira ri njira turathi tukarumira aya thank you senator twambe twikirie twacokereria ntukorwa mubango uyu uretwo wa nyota mubango uyu wa nyota na twaririe andu ethi mheshimiwa senator na twacokereria tondu ni imwe cia ndeto iria ndona cikirirwo muno ni magatheti rucine rwa umuthi mwiroreri ndugathi haraihu thini wa studio tuna mheshimiwa senator wa Home wa Matiga wa guthurwo rucine rwa tene ma ni andu a county ya Nyeri titagoko kumago. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mwana ucio riu tubangaga kumutwara thieta kuringana na of course seriousness ya thina wake. Most of them mokaga mena thina ucio wa kuhihia tukamadmit ta emergency. Most of them actually mokaga ta emergency. Tukamatwara thieta tugekira instruments situ tukaruta to growth to iyo ni surgery. Binti kicha mwingi wa bala asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake jana. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*415#. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Tigino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki.
Wala mwirete wakirathi gya thĩ gũkoneki. Wewe u. Njĩtagwo Rani. Ithuĩ goko gũtirĩ mũndũ ona mwawe kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũci. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na time mbĩ yaiga. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Good, thank you muno gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Nĩ tũingĩra ikereka rĩa gũtiriha ndereti rũcinĩ twĩna Mheshimiwa Senator Wahome Wamatangi kuma kũrĩa kaunti ya Nyeri. Mheshimiwa, ira nĩ kũrarugũririo mũbango ũretwo Nyota. Mũbango ũyũ ũrarugũririo nĩ President William Ruto. Mũbango ndona nĩ wa ciringi bilioni 5 na ndona youth ekuoyo kĩwodi. Na tondũ we umĩte thĩinĩ wa kaunti rĩ, we senator we mũtongoria thĩinĩ wa county na county yũmbĩtwo nĩ wodi rĩ, ta tũrĩ mũbango ũyũ wothe ũrendwo atĩa nĩ wa Kenya yothe kana wa kũmwe nigetha mwanake na mũirĩtu mũgĩkũyũ aigue ũhoro thengi mũno Kamau. Ona rĩrĩa tũraria ũhoro wa rũrĩrĩ andũ aitũ nyambe ndũmere kũrĩ mĩeke ĩroka ta ĩyo ya Nyota, National Youth Opportunity Advancement ya gũteithia mũndũ wothe. O harĩ mũbango ũcio nĩ harĩ wodi haroyo andũ 70 o mũndũ akaheo ngiri 50. Andũ mũndũ aroyo atĩa na mũndũ araheo atĩa. Nĩ mũndũ wĩna biashara kana mũndũ wĩna business concept. Okay. Ureka kaũndũ kana ũngĩenda gwĩka kaũndũ agakorwo nĩ aremereirwo. Twarora hihi andũ no mauge ngiri 50 nĩ nini. Nyeheane ngerekano ya biashara ile mũndũ angĩambĩrĩria gatũra-inĩ kao na ngiri 50. Mũndũ wĩkaga welding for example. Mũndũ wĩna gasaruni gake, mũndũ ngĩenda kwambĩria cyber cafe yake, mũndũ ngĩenda kwambĩria kamũkawa gake, mũndũ ngĩenda kwambĩria kabuchĩrĩ gake, mũndũ ngĩenda kwambĩria gwĩkaga ka outside catering gake, ngiri 50 nĩ mbeca njiganu. Mũndũ areka atĩa? Wa mbere ndĩrarora gĩthomo kĩrĩa ũrĩ nakĩo, bata nĩ ũkorwo na mĩaka 29 coka thĩ na andũ mena mathe nginya mĩaka 35. Mũndũ aremerwo nĩ gĩthomo, mũndũ agĩire kana hihi atanarĩkia secondary, mũndũ athire college da graduate kana ona mũndũ a graduate ũngĩkorwo na business concept. Ngũrani na mĩbango ĩrĩa tũkoretwo nayo ya kazi mutaani. Gaka nĩ kaũndũ karageria kũnyita ta mũndũ kĩũmbe anengerwo gacanja kamanja ka mbeca 50,000. No, nĩ harĩ na ikinya rĩmwe rĩroka haha mbere rĩega mũno kĩndũ gĩgwĩtwo entrepreneur training. Mbere yo thiĩte ũguo rĩ, woiga niĩ ndĩna idea watuĩka shortlist, idea yakwa nĩ eno kana ndĩna kabiacara ndĩraruta, kabiacara gakwa nĩ gaka, ũkamba ũgetwo kĩndũ gĩtagwo entrepreneur training. Training ĩno nĩ yakuga nĩ ya gũkũhe knowledge kana ũmenyo ũrĩa mũndũ atwarithagia biacara. O hamwe no ũguo gacoke gagũthomithia culture ya gũsave. Tondũ kamũthĩ nĩ tũkoretwo naguo bũrũri ũyũ mũnene mũno. Nĩ atĩ kuma 1963 twaheo wĩyathi. Nyamũ tũretaga NSSF nĩ Social Security. Mũndũ ararutaga ciringi 200 mweri, mũmwandĩki akamũrutĩra 200. Watara waruta mĩaka 30 ũkanengerwo 180, ũkerwo thutha mĩaka 30 ya gũtũrutĩra wĩra thengio coka gĩcagi. We were retiring our people into poverty. Harĩ culture okira kaũndũ kau nĩ ngwenda ndikagwete Kamau nĩgetha thikĩrĩria makanyite. The last 2 years kana 2.5 years mbeca iria tũnganĩtie thĩinĩ wa pension fund ya Kenya nĩ nyingĩ kũrĩ iria tũnganĩtie mĩaka 60. Kuga atĩa? For the first time Kamau nĩ ũrĩtiga kuona ũrĩa ũrehagĩrwo thitima yaku ũkona hena kĩndũ gwĩtagwo foreign exchange adjustment rate. Tondũ mbeca tũkombaga mbeca cia thĩ cia nja, tũgoka tũgeka project citũ Kenya, tugacoka tugakũria project pension ya andũ arĩa na nja. Gũthiĩ na mbere ni ũkuona rĩu tũkĩambĩria kũhũthĩra mbeca cia Mũkenya, pension ya Mũkenya gwaka project cia Mũkenya. Hihi kono ũrore savings iyo rĩ, wa mbere hatirĩ handũ ũgathiĩ kũrĩha ndora, wa kerĩ interest ĩrĩa ũrarĩhaga nja ũrĩrĩhaga gũkũ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ marĩa mothe marario thirikari ĩno marauga ya Kasongo ĩkĩte nĩ kwamba gũthondeka pension fund. Mũtĩ wa mbere. Na tũgĩthiĩ na mbere kono tũthiĩ na mbere mĩaka ĩngĩ 10 ũguo rĩ, Kenya ndĩkabatara gũkomba ona ndururu kuma na nja. Nyamũ ĩno ya kĩndũ gwĩtwo Nyota rĩ, ĩrarehe culture nekanyina na culture yo atĩrĩrĩ. Ũgĩthomithio nĩ ũkuonio mũndũ nĩ atigagia mũthithũ, mũndũ nĩ asevaga. Nĩgetha tũhote gwĩkĩra harĩ ciana ici nini culture ya gũsave. Kamau nĩgetha wathi wambĩria kamũkawa gaku, ũngĩthĩte urore kamũkawa karĩa kari hau hanyu broti, nĩ ũkuona rĩngĩ mũndũ arathira aka kametha ka 5,000, aragũra tũbirika na tũthani na kĩna tũkombe twa 10,000 na kĩndũ. Koguo harĩ 50,000 rĩ, ũkũhũthĩra 30,000. Ici 20 ũkamba ũkaiga ta savings. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, o mũthenya ndĩcevaga ciringi 10 ũkongerera harĩ iria. Culture ya saving Kamau
and that is a game changer. Neguo na uri ogusave ni ukoya utheremie biashara iria ni security yako na kama utoreta mugiku tondu migunda itu ni kunyihera nyihari mundu arithia gabengi agakomba mbeca against biashara ile urekate koguo reke twire ciana citu biashara ici 70 everyone tarutani umuthi ndambiria training kwina team yakwa irathiuruka ground ikionagia andu aria magwika taruo ngikona irorete mitandao tukoletwo tuhuna na horo wa digital hubs turameri acio maratindika digital hubs ma apply mbeca magure printer magure camera nigetha makoro mari na studio kao hau ati ni uguthi kwenda kabica ka passport ukahurirwo handu hariku ukenda uprinterwo gaprinterwo handu hariku maundu maya kamau ni maguteithia haya riu muguturenia andu 70 award andu 77 maguturenirwo kwao kana tariu nyiri kwa award ciga award that so 30 times 70 acho ni andu 2,200 maguturenirwo handu hamwe kana andu kwao kana ure tugwikari ni localize turageria kutukolocalize no nyambe njugi atiriri process ino ya application ile tarutani ile deka hari timu ndatuma tondu andu aya 70 nduguthi ugete ni ngani na ni andu ingi maku apply reke tuge maku apply andu 400 kana 500 riu nigetha andu acio makoro makimenya uria mundu akwa apply na niki akuihuria ri hari timu ni ndatuma advance team yakwambiria gutrain andu acio koguo interaction already ni yambiriria gwika atia no gagithiuka kila mundu wina business idea how do you make it bankable tondu andu aingi ni mari business ideas nyingi uria marigagwo ni uria mundu agocommit transaction yume idea etwike kindu bankable na riu hakire marenda kindu bankable koguo nigetha tuhote kwira andu aitu ni ki bankable ni kiri ringi odi tuguthi tunyite andu 300 tugitargetia ati aricho 300 tukwa na andu 70 twambirie training na ni kwambiria riu wira ginya sana aya neguo good andu aria maramihura amwe marauga ni gwika campaign nikigina kia mahaki gia kwa kayuthi kuhoreria yuthi thutha wa thirikari kumenya rira reke njugi atiriri kama wa matiga reke tugi atiriri andu ni matiga kuhenania yuthi no ndina ciarwo Ruto atuika president tondu mutikiri ciana cia miaka 2 aingi mena miaka 20 kindu maciarirwo Kibaki ari president miaka 10 ya Kibaki na niguo ndiroririe mbeu njithe andu turari ni igana anyu haha mari wira hindi ya uhuru marafutwo ni Ruto marauga tutitwandikwo wira thina ni atiriri kama for the last 63 years tukoretwo tukinject miaka igana na mithiru ciana milioni imwe into the job market tutago create opportunities cia kuma absorb Ruto kiria arekire he's biting the bullet arekire uria andu acio mari mbere yake matekire kuga tura inject ciana milioni imwe ungirora pyramid itu ya Kenya ya githomo kwagirwo ni korwa andu aria maraingira standard 1 ni aingi aria mararikia pyramid yagirwo ni guthii chekehete na iguru ya Kenya ithiaga aramite nguririkanie hindi ya thirikari ya Uhuru wa Kenyatta twaugire 100% transition ati mwana wothe weka itino ginya thi form 1 tugicoka na ithu taciari tugitindika ciana citu tukiuga almost 100% transition to university ugathi ugakora tutire na welder tutire na plumber technicians tutire no graduates turi na kiheri no hatiri onomo ugiruta mawira maya mamoko polytechnic yuririkane turia ni twera gwatu wa guthomo gathi village polytechnic tugicihura igithira ono githire county nyingi itu ya Nyeri ero etongoirie nitukale mo ni kufandira nikyo tugire basari netia kuhano ni governor ni mathondeke TVET gitumi niki polytechnic iricha gikoro ikiruta arutia wira ri tugicinina umuthi kama warora ko ni arimia kahua taithu to tukirarimia kahua na macani na iria kahua ni gathuri macani ni mathuri ng'ombe ni cia thuri ciana no turaciara no tutiracitegaira gitina gia kahua iramate athuri makinyire miaka 80 no manyitite kahua ukarora production ya kahua chokete kilo 3 hari gitina wathi kuri andu aria metikireta kirinyaga ni mageretie muno kunengera mbeu njithi mena kilo 15 ginya kilo 30 hari gitina kimwe gia kahua ngenda kuga atia President William Samoei Ruto kiria arageria ni kurunga pyramid ino ameina manie ringi nigetha mbeu njithi aturaruta milioni imwe into the job market ri tugoka tumoeta nikio ni guthiga atariria affordable housing ni igututethia kasi maju ni igututethia nyamu ino tureka ya nyota ni igututethia nigetha andu atukoretwo for the last 15 years to inject into the labor market tutai na opportunity tugerie kumehe leo mundu no ugati ni ni kuhakana no reke gwira kama mundu uguthuire ono rinde mugatagati ugithambira no ari kwira ni uragurukia rukungu to ne aguthuire Thegio ona we swimming pool ine ugitubira kuga kwina rukungu uragurukia rukungu tacokeria mwalimu ugeteru kiuria ndona kiega haroria ni ronie kana ni grant ici ni mbeca cia kuheo okay. Tore wonaga tugika kazi mutani kazi mutani ikoragwo iri temporary
na ndirikania andũ atĩrĩrĩ Kibaki ahotire gũcenjia economy ya bũrũri ũyũ nĩ rwa kĩndũ gĩtagwo economic stimulus plan. Rĩrĩa wa inject mbeca bilioni 5 ikorwo igĩthiũrũka in the microeconomy, ũmenye mũndũ ũcio athiĩ kũiga kamũkawa rĩ nĩ agũthiĩ harĩ mũndũ wa gũthondeka mbaũ amũthondekere metha, wa gũthondeka itĩ amũthondekere itĩ, wa kwendia thuburia amwenderie thuburia, wa kwendia cukari amwenderie cukari, wa kamaga iria amwenderie karia. Mbeca icio ciathiũrũrũka harĩ microeconomy ya handũ harĩkũ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ in essence nĩ tũrageria nginya ko mainstream ona mbeũ njĩthĩ hamwe na ũguo kabiacara gaka rĩ gathondeka kavaindo menyero karĩrĩhaga igoti. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tũra broaden even the tax collection base. Ithuĩ tũkahũthĩra mbeca citũ go stimulate growth not kũria on economic tax collection base. Tiga no kĩrimũ tondũ irimũ ikĩrĩ nyingĩ Kenya rĩ na majuga makĩĩta atongoria ngarigo mũndũ waĩta mũtongoria na ndũrahota kuona maũndũ simple ta macio. Ũngĩhota kũrũnga mahĩtia mekĩkire mĩaka 60 atia no ũkire na radical Marshall Plan tele yakirwo kũrĩa Germany rĩrĩa mahold after second world war magĩaka bũrũri upya no nginya twake mbeũ njĩthĩ upya. Ndũrona hii mbeca citaci kũrehe ngahĩha tondũ mwanake wang'ania nĩ araheirwo wang'ania ndanaheo tondũ ngiri 50 nĩ ndingĩira nĩ mbeca cingĩka kaũndũ ndũrona ta cikũrehe ngahĩha matũũra-inĩ kama tondũ wa rĩrĩ tarĩu ta ira rĩ Nyĩrĩ county tũrarĩ namba 35 thĩ andũ arĩa mata-applyĩte. Koguo wĩra ũrĩa ndĩnaguo mũritũ ta senator wa Nyĩrĩ nĩ kũiguithia andũ aingĩ ma-apply tondũ nginya tũtikinyĩtie threshold. Twambe tũkinyie threshold ya andũ acio 70 tondũ na tũtirĩ tũrakinyia. Twamba twakinyia threshold ĩyo na tũrauga kona no tũkinyie 300 nĩgetha harĩa 300 rĩ tũtrain to the best 70. Aya ũmenye best 70 tuoya rĩ tagwo ndĩrakwĩra digital hubs ici ndĩrathondeka rĩ nĩ ũgathiĩ ũgakora ĩna mũndũ ũmwe ũrĩa ũramĩrani no yandĩkĩte anake angĩ erĩ kana atatũ. Mangĩthiĩ matuĩke nĩ makũheo funding iyo rĩ gũtuĩke nĩ magũra kamera nĩ magũra kanyamũ ga gwĩtwo ka printer kena scanner nĩ akwandĩka kairĩtu kangĩ kamwe additionally. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ biacara ndũkorwo ya mũndũ ũmwe tondũ no kĩrĩ waiga kiga kamũkawa rĩ kana saruni rĩ ĩtikĩrĩ wa gwĩthambia njuĩrĩ ĩtikĩrĩ wa gwĩka massage ĩtikĩrĩ wa gwĩthambia magũrũ ĩtikĩrĩ wa gũthondeka ngunyo. Koguo kabiacara kau kamwe kandĩka andũ angĩ igana atano. Good. And that is the bigger picture. Njokete kuona Deputy President Professor Kithure Kindiki guothe bũrũri-inĩ kwa mũigua nĩ athire Coast nĩ athire Nyanza nĩ okire Kĩrĩma-inĩ nĩ athire Rift Valley o akĩruta wĩra. Nĩ kuga rĩu president nĩ agĩrĩire na mũmũteithia marahotana wĩra nĩ ũrarutĩka. Reke nyambe njuge atĩ gĩtĩ kĩa deputy president andũ nĩ makĩhũthagia mũno no tũririkane atĩrĩrĩ it's just a heartbeat away from the presidency. Ũkũbatara gũkoma wage gũkĩra agatuĩka president. Mũndũ wothe arĩ principal assistant to the president na njokĩrie mũndũ gwĩtwo Kindiki Kithure ngatho professor ona akĩragwo aragia soprano muthuri ucio ndari mundu arakuma ndari mundu araruma ndari mundu kabirarera nganyu mutire cia holding amutire ki arathi bururi wothe tondu Kamau bururi uyu witu ugathi na mbere ria tukahota kunyitana ithuothe ta ithui tagikuyu tandu akirima opportunity citu itire kirima opportunity citu ciena nja na nikyo gwenda kwira andu aitu rorai bururi uri urathi na mathome na waria waria ungirora tutura tumaheaga mucere na mboco tukiugaga ni athini no muthi Kamau veturi yothe maguta ri highway ni ya Kenya ni ya mwaria tukiuga andu acio ni athini andu acio tukaigo makeri horo wa kingpin andu acio tukaigo horo makiuga horo wa kiama kimwe andu acio gutire thirikari matakoro nikyo muthungira ta iara andu are aingi thiini wa East African Legislative Assembly ni waria tondu kuri no UDA kuri wa ODM kuri wa Wiper uguo niguo maikaraga ona ithu nyumba itu tutige gwikira matumbe maitu mothe kiondo-ini giki kimwe. Koguo ni ngenda kuga atiriri ni ndirakeni muno ni professor araruta deputy president tondu guthia kinyitithanagia bururi ri nigetha ithuĩ tagikuyu kana tagitaro gĩa gatagati tukeie kwamũrwo na ngũririkanie Kamau tondu no mariganagĩrwo muno 1963 kuria Uganda kwari na mundu wetagwo Kabaka Kabaka agithia akinyita Baganda nio maikaraga Central Uganda na nio mari ingi ona muthi no waingi nitagikuyu akimera ithuĩ gũkũ bũrũri ũyũ gũtirĩ mundu ũngĩ ũgathana ithuĩ nĩ ithuĩ turiugaga no gũtuĩka akĩambĩrĩria gwĩtana marĩtwa macio Ngati Komerera na Itungati makĩambĩrĩria gwĩtana maũndũ macio kuma 1963 Mike Kionja wa wathani thĩinĩ wa Uganda tiga nĩ mundu gwĩtwo Rure wathanire mweri ũmwe gutire hindi Baganda agatha ringi miaka yothe tondu nacio ndia nyeki ciamenya hinya wacio ndia nyama ni cia thini Kamau gwire na niturerwa ati gikuyu ni 33.7% aya angi ni 66.2% manginyitana ri 33 ngigathanira ku as simple as that na nikyo gwenda kuhoya the former deputy president please riria uraria ndaguthaitha no uri murata wako muthuri wake amatani
na ngũtũmĩre athuri ngwĩre rĩrĩa ndagũthaitha ũraria tiga kũhana ta ũrahũrithania nyũmba itũ na andũ arĩa angĩ tondũ tũtingĩhota kwĩiga Kamau ũguo tũrario mũthĩ seneta wa kũndũ gũgwĩtwo Ramu kũrĩa Mũmbatha nĩ Mũgĩkũyũ women rep wa kũndũ kũu nĩ Mũgĩkũyũ Gĩkũyũ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũkirĩrĩria andũ aya angĩ makĩria tondũ ithuĩ nĩtwatheremire gũtirĩ handũ tũtarĩ ũmũthĩ kũrĩa ngũthiĩ kũrĩa Busia kũrĩ na Mũgĩkũyũ gwĩtwo Mwangi MCA Busia gĩtaro gĩa gatagatĩ gĩothe ũngĩrora hatirĩ mũkabira ũthuragwo ithuĩ nĩtwĩigaga mũno nĩ kahinda gaitũ ga kũhinga hingũra ngoro tũmenye atĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũikara na andũ aya angĩ mũno tondũ nĩo aingĩ naguo no rĩrĩ Mheshimiwa Senator kũti kwenderia andũ guoya tondũ nĩ mego Gĩkũyũ gĩa Central nĩ gĩgũgĩkira nĩ ũndũ wacio matarĩ Central na nĩ marahinyĩrĩrio ona gũtirĩ mũtwenderia guoya twauga atĩrĩrĩ ona icio tũrĩ Central rĩ nĩ tumagare na nĩkĩo ndaheana ngerekano ya mũndũ gwĩtwo Mwangi kũrĩa Busia wonire kwao nĩ gwakundera agĩthiĩ akĩrũgama Busia MCA na agathurwo okay reke ngũrikĩria nĩguo take njũrikĩria kĩu rĩngĩ ndamathikĩrĩria rĩ andũ arĩa matarĩ mwena ũrĩa Senator wa Matingo rĩrĩ maruga thirikari ĩno nĩ ĩramahinyĩrĩria we warora rĩ Mũgĩkũyũ nĩ mũhinyĩrĩrie Kamau hii gũkĩra kabira iria ingĩ Kamau ndagũtarĩra haha mĩbango ĩrĩa twĩna ya maendeleo yotha ya constituency ĩmwe tu ndingĩthi ciothe tondũ ngũtarĩria cia Nyĩrĩ tondũ ndiciũĩ rĩ Kamau kahinda gaka ndakwĩra huko itũ nĩ hĩndĩ ĩraikia korwo kũrĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ arĩ na value nene nĩ kahinda karĩkũ gĩtũmi tiga itũ gagwĩciarĩra na nĩkĩo ndĩroiga tuthiĩte na mbere tũrania atĩrĩrĩ hihi no kũhoteke kĩrĩa tũkwenda nĩ president tũrehaga tũrĩthiana tũkaiguanĩra nake mĩbango na maendeleo maitũ na project citũ gĩtũmi nĩ gĩkĩ mĩaka 35 na nĩguo ndatarĩria itakwenda kũrikĩria mũno tũtũrĩte na gĩtĩ gĩa president no nĩ hĩndĩ tũronire mũbango wa cha ũkĩruta wĩra nĩ hĩndĩ tũronire kahinda ka mbere affordable housing igĩakwo gwitũ Nyĩrĩ ndingĩkwĩra kwĩna project ĩngĩ nenge 11 Kamau kono kũhoteke twake nyingĩ tũnine icagi cia gwitũ ciothe tondũ rathiĩ ũgakora gĩcagi mũndũ arĩ na gakuota Kamau ithuĩ tũrĩ arĩmi a kahũa tũtemangire mĩgũnda itũ twagaĩra ciana yathira korwo hihi no tũthiĩ twake nyũmba ĩmwe buroko ya ngoroba kenda rĩ andũ othe magathiĩ magaikara hau mĩgũnda ya kahũa ĩgatigwo ĩrĩ ya kahũa rĩ tũnengere kahũa gaka ciana citũ iramata rĩ Kamau ndona tũgĩthiĩ na mbere tiga nĩ mũndũ ũtararora rũciũ rĩ tiga nĩ gĩtumumu kĩa rũngai kĩrĩa kĩronwo haha iniũrũ-inĩ rĩ Kamau ngwĩre kaigaka nĩko tũthiĩte wega tũkĩrĩkĩrĩria Mheshimiwa Senator rĩ wauga Deputy President Professor Kindiki nĩ araruta wĩra wa kũnyitithania Kenya othe makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe no ona makinyitanaga rĩ maranjĩra ciringi na economy ndĩreka wega thengio mũno ũrũmwe thengio mũno kĩũria kĩu gĩa economy gũkorwo ĩtareka wega nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩrario nĩ andũ trickle down nĩgetha tofautisha maũndũ maya trickle down nĩyo ĩtararĩ ho ndakwĩra kĩndũ gĩtagwo economic stimulus ĩrĩa yagarũrire economy ya Mwai wa Kĩbakĩ ndakwĩra thoko ta ici irakwo ciothe nĩ economic stimulus nĩ part of the economic stimulus plan mũbango ta ũyũ wa nyota nĩ part of economic stimulus kuga atĩa kũrehe mbeca rĩu tondũ economy ciringi nĩ stabilized against the dollar inflation nĩ cokete thĩ ũngĩrora economic growth bũrũri-inĩ ũrathiĩ wega ũngĩrora rating ya bũrũri internationally credit rating itũ nĩ yũkĩte wega economic indicators iria cionanagia economy nĩ tuĩkĩte stable ngũririkanie Kamau kahinda kararĩho Kenya kũrĩ hĩndĩ ĩragwo nĩ kũ default ituĩke a failed state ngũririkanie mabũrũri mothe ma Africa marĩa moire Eurobond Kenya noyo ika ĩrahotire kũrĩha ngũririkanie atĩrĩrĩ Kamau na andũ ingĩ no ndĩrakwĩra maũndũ marĩa mũkũgungu foreign reserve witũ Uhuru wa Kenyatta akĩehera twarĩ na 5.8 billion twĩna rĩu 11 point something billion foreign reserve na nĩkĩo ũronire ciringi itũ ya stabilize rĩu trickle down nĩyo tũkũmanage na trickle down tũkũmanage atĩa nĩkĩo ũrona kũrĩ project nyingĩ mũno ira advertise cia economic stimulus nĩgetha mbeca icoke macinani nĩkĩo ũrona nginya project ĩno ya 5 billion ya gwaka mbeũ njĩthĩ nĩgetha mbeca icoke nĩgetha kaũndũ kau ka mbeca gũkorwo rĩu itirathiĩ mũfukoni ciambĩrĩrie gwĩka atĩa kĩrĩa kũgerarĩ nĩ atĩ no nginya tũngĩrambire gũ stabilize economy nĩ tũraumire ICU tũrauma HDU rĩu tũthiĩte kũinũka nĩ mĩbango ta ĩyo kũheo rũtha mũrwaru kũheo rũtha nĩ mĩbango ta ĩyo ũraigua tũkĩaria ũhoro wa mũico kuga very good performance na no nginya tuge atĩrĩrĩ President William Ruto in his wisdom he has actually done what andũ anyu maugaga gũtingĩhoteka good wa mũico tũkiuma kiugaga ũhoro Senator wĩ mwe wa andũ arĩa nyendete ũthikĩrĩria mũno ona njua wĩna ũndũ ũroiga wĩna ũndũ ũrera rũrĩrĩ mĩaka ĩno ĩrĩ iroka ya kĩũteti ũramĩona atĩa mĩaka ĩno ĩrĩ iroka maũndũ nĩ makwĩiga andũ aitũ niĩ ngarora ũrĩa kũrĩ tondũ na no wega ndĩmwĩre ũhoro wa ma mũririkane tũrerwo atĩ mũno ũrĩa makahũranĩra gĩtĩ tũkerwo nĩ Matiang'i ndakĩrĩ Mũgĩkũyũ
tukerwo ni Kalonzo ndakiri Mugikuyu, tukerwo ni William Ruto ndari ti Mugikuyu. Na nikio ndoiga kairitu gaitu kura citu cia Central ni hindi kengete gukenga. Ngenda kuga atiriri ni ndarora andu acio no wega njari uhoro wa matondu kwari uhoro wa ndi muthuri wa kiama ndarora Matiang'i ni atigeti macamuka matatu ndarora mundu gwitwo Kalonzo kiro ndakinyetie ni ndarora wega biu ri ngona gwibanga na William Ruto tondu ndirona maundu mari ari namo na twerirwo tukirwo ni wira ukarorwo na njuge opposition makiuga na United ri mathire magiseta kigeranio magicoka makiriganirwo ni marking scheme metha iguru tondu magwira ni wira makaro ni ndarora gwitu korwo andu anyere ni mane wira makarora ngai tukoro cine tondu maundu mare mothe tubangite turathi tukiuga ni tik ta ndakwira uthaya thoko ithatu hari agakindu ndaigire mujumbe waku wayuka kuga kuri thirikari aratindika Kamau mundu angeingata mutimia ndagicoka gutuika ati ni arakwira uri gutwara ciana abana ithu twagire tugikara thirikari ni gutuika twarora 2027 Ruto ni we aracoka na nikyo ithu tuga ni tuta noguo turauga ni kurigwo turauga tondu twerirwo marking scheme gakorwo ri wira hari andu anyire ndimuthaitha ndimucokerie ngatho tondu ithuĩ gwitũ tũtitwathi tukaugĩrĩria atongoria ona mwerũ ati murume atongoria Kamau muthuri wa kiama ndangĩra andũ mathi marume andũ muthuri wa kiama nĩ kuga harĩa hena mahĩtia ona agatumĩra andũ athuri makamarĩria ũngĩkorwo ti itherũ we nĩ ũrona kũrĩ handũ tũrahĩtia twarĩrie no niĩ ndarora rĩ kĩmenyi imwe ndatũraga we gũngĩtuĩka mũndũ wothe woka nĩ kũhũra ta ũrĩa makiuga na United ningĩ ndaiguire DCP nĩ ambĩire kũhũra Matiang'i atone athiĩ Jubilee niĩ korwo no njũrio nĩ irĩkũ ciama ciothe ciũke nigetha ona ithuĩ tukahota gukorwo tondu umuthi na ngwengerekano ingi na waria maingiraga ciama ciothe hwaini magathie kurania kwanyu gucirirwo atia ungirora Baruhia Musalia Mudavadi ni wa ANC Wetangula ni wa Ford Kenya warora mundu gwitwo Karwale ni wa UDA warora mundu gwitwo Paranya ni wa ODM andu acio hwaini macemani mologia kiama kianyu giciriri atia no ithuĩ tuingagira kiama kimwe ta ndurume tugitwarwo king'ero kamwe tutikamenya ni ngwenda kwirathikiriria ha nigetha ngirikia ngitiriha ungigathi na barabara ocemani na athuri eri mekirite kavuti ka white ukarora githĩnji ni uriku wa guthi githĩnjĩro na ndagitari ni uriku umenye ukauma githĩnji thutha agutware githĩnjĩro na niĩ ndarora haha uyu uratwara tu methirikari-inĩ ni githĩnji uratwara gikuyu githĩnjĩro tugathi tung'eo na mbugi imwe thank you senator reke tukinya ho nigetha wa githĩnji aingire ndeciria ya ngerekano wa heana ti kwe Njoroge wa githĩnji Njoroge oka nigetha utwarithia na mbere ari umemerekia murihire ciugo ni mwaigua kuma gwĩ seneta wa Matinga na no atumanyaje kuona maundu na njĩra ĩngĩ itaronete nayo mwiroreri tucamanie hwainĩ titagũkũ kuma